Nĩ kĩgomano kĩa ũtungata wa atumia ona itemi rĩrĩa manyitaga biacara-inĩ kĩa ACK Cathedral mwena wa Siakago, Embu. Ateti matiganĩte matongoretio nĩ spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi na mũtongoria wa aingĩ Aaron Cheruiyot makĩnyita itemi kũhũrĩra tabarĩra cia thirikari marebe. Msije mkalagaiwa mkaanza kuvaa sufuria kwa vichwa na kukashifu serikali yenyu ambayo nyinyi wenyewe mlienda magoti kuomba ili izaliwe. This is not William Ruto's government. This is your government. Kingi augĩte ateti arĩa matanyitaga mbaru mĩto ya President William Ruto rĩu marĩ na ithugunda rĩa gũtigĩrĩra tabarĩra cia thirikari nĩ ciathinĩkana. Kila uchao tukiamka, wale maadui walomwandama wakati anatafuta urais bado saa hii wanamwandama ili ile ruwaza yake, yale maono yake, ile mipangilio yake mizuri mizuri isifanikiwe. Mũtongoria wa rĩngĩ Senate Aaron Cheruiyot akĩagĩra kĩene itemi rĩa mũng'ethanĩro gũkũ akiuga mwena wa thirikari mĩario-inĩ ya ũrũmwe ũgũtigĩrĩra maũndũ marĩa maraguna mũingĩ nĩmo mekĩrĩrwo. Mwananchi wa kawaida hapa Embu, kama wengi wa wale wamama ambao wako katika mkutano hii, who normally pay 500 shillings katika ile kadi ya NHIF, katika proposal yetu ya Kenya Kwanza sasa inapunguzwa kutoka 500 mpaka 300 ili mwananchi wa kawaida aweze kulipa. Ya pili, tunasema tunataka tubadilishe mfumo wa afya, iwache kutoka ile inaitwa kutibiwa tuende kwa ile inaitwa kuzuia magonjwa, yani preventive healthcare. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA ũrĩa nowe gavana wa Embu Cecily Mbarire eranĩire waki wa ndemu ithatũ cia Kamumu, Thabana na Thucire mũtaratara-inĩ wa gwakwo itemi-inĩ rĩa gũthara gĩcigo gĩkĩ kumana na ũnyihu wa irio. Number one, kuna pesa ametupatia kwa hii budget 300 million ambaye itakuja kutoa maji kule Masinga, Kiambere Dam, kuhakikisha tumepeleka kwa milima juu iweze kufikia wananchi. Pigeni makofi. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.